Oriri thĩ yothe iraingira kiumia-inĩ gĩa gũkũngũĩra Manathi kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno nĩĩrugũrĩtio kũrĩa Manathi yothe kuma kauntĩ-inĩ ĩno magomanĩte thibitari-inĩ mũnene wa KERUGOYA gũkũngũĩra makinya marĩa matacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ũheani-inĩ wa ũtungata kũrĩ mũingĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ KAROKI. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Manathi kauntĩ-inĩ ĩno YOTHE augĩte nĩ makenereire kũrugũria kiumia gĩkĩ gĩa gũtambũra wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta harĩ gũtungatĩra mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, wĩra ũrĩa maugĩte megũthiĩ na mbere na kũruta. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa nurses in the whole world thĩ yothe handũ ya rũma tũkoragwo tũgĩkenerera wĩra ũrĩa twĩrutĩte na tũkamenya na wĩra ũrĩa tũrutaga twĩrutanĩirie na kĩyo kĩingĩ mũno. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, Ndagĩtarĩ KAROKI nĩ atũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Manathi aya harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ akĩmoria gũthiĩ na mbere gũthingata mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wao, kuona makiri ma aikari a kauntĩ ya Kirinyaga makoragwo mamehokete. Nĩo backbone ya health department kana ministry ya health, nĩ tondũ nĩo manyitagĩrĩra na kũmenyerera na kũrigita arĩa marwarĩte thĩinĩ wa wodi ona thĩinĩ wa outpatient, and therefore nĩo makoragwo makĩthiĩ na mbere thutha wa marigitari kwandĩkĩra andũ ndawa ona kana kũmandĩkĩra gũkoma. Oho KAROKI nĩ eranĩire kwĩrutanĩria gwa thirikari ya gavana wa igũrũ harĩ kũnyitĩra Manathi aya wĩra-inĩ wao na njĩra ya kũmarĩha wega. Kũringana na ũrĩa tũthiĩte na mbere tũkĩongagĩrĩra services cia mathibitari maitũ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũbingũra, no tũrekĩra consideration atĩ no tũkwenda in due time kuongerera arigitani to nurses aiki ona arĩa angĩ makanda iria ingĩ ciothe tũkoragwo honge ciothe tũkoragwo tũkĩruta nacio. Ihinda-inĩ rĩu KAROKI nĩ eranĩire atĩ marĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ikĩro Manathi kũringana na bodi ya ũtungata wa mũingĩ. They are looking into the education of nurses. They must be able to acquire certain skills and competences through their work. And this is supposed to be supported by the counties and the country at large to ensure that nurses are able to deliver on their mandate by having the right skills and the right competences. Manathi aya macokire kwerekera nginyagia mwena wa Kĩandiari kũrĩa maheanĩte ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma KERUGOYA kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KIRIA.